Toni za ku kiuga ate thirikari ndiriraria yari gate thirikari ukiaririria kwa no kayona ona aria tukimihuraga ora kwarora thirikari ithira u ni arathekirie ni au personal ni arathekirie atiteterati ati Gachagua akirete oguo Kindiki akirete oguo andu bakiharo no ene beto ti uyu horo wa ndeto yo no njuge horo wa food poisoning ni undu serious ndimwe wacoco itu ni kwari no thoni na food poisoning ndio kati ni poison mwekereirwo riu irio ri kwanja hando riũa-inĩ ri anga ta minji ingekunikirwo na foiro ri ni ukuona thina riu reke ngwira riu gwitu ni gwakunikitwo he muthuri warutire ngina wira kanitha tondu gwathire riria ruratumire mara gukona to takona utheri ari togiya kaigwa ukariga ugakinya handu ukariganirwo uria wathia kioro kiu kingi gitari kuharu Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi nimeko wakwa ati ni uthite na mboko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu ukoretwo ugika maundu maku mothe makoretwo makigacira muna atwe genius ino mundu uko wi mumemerekia nona ndiakirite ngai gatiriri redio imwe ndituone na ngugi tuheo twana nyitana nawe ndiaga ndeto cia kweria turingwo cu tumathekagie ndagika mathaa matatu tukaheo drive teithie tukihacuka ta na masaimo muno ngugi ni uretikirie andu ni magubuetaga andu kana nyarare waganu ira ndaiguire dada Sara amoririe biu mukire ni undu wa waganu kuo muri abuati waganu uguo kuo ugacokagiria ngai ngatho andu ni mendete waganu na ni waragia waganu mwega muno ni ndironire ngai na maitho abo magaithia hari uguo magaithia ni urani motivate ni ndurajuga taita geka igongona taro igongona rĩaku gakonde bugeni wa gĩtĩo ndatara ndaigua igana he ndika handu na wanjiro uguo na karatathi twari na karatathi ndingi ya ndipo tutaragira ini twagitura guo iria tutumirwo ni arata tukirigwa atiri ta makuya
Wori atia. Tari ugitara wori atacia kigire cigara. We millionaire. Eka ndaita ugicuruma kandi kai kwindi gakari gaku gatarari maguru aigire Fesero ni ekirwo maguru na ngoka riu ni ukimikirite riu ndeke wikirite yes reke geithie muthikiriria wa guku kwa Ngugi wa Karanja kwa Ngugi wa Karanja umuthi riu twigwa phone press umuthi twigwa phone press otherwise ndi ya niguo wira wa mbere wa ruta kuma ndi billionaire ngina turona nie na wajiruta mundu ucio tano na indo wega ero ni hebeza ingiheo ndingihota kuroka ndungiroka wira no nginya riu tungi tugethe cia December tukwenda ukujitoga ni kwa phone press tukwira kwa phone press but they would kundu very easy guku weta kwa phone press no hote kugura thimu tari tendia tondu we mutangathithie tuigana tukwoyo cio ya ready riu na ndamaka muno tondu riu ri twina offer nyingi muno cia Christmas nicio turatheba kwamba kwirira andu twina offer na ati wagura thimu he thimu by the no andu matiyo he thimu ciuka stari na charger thimu ici ningi wiguaga cia kinya gukinya ngiri igana guthi na iguru cia nau na igana ri nyingi njuka na charger no guku kwa phone press ni turakuhe charger wagura thimu iyo thimu he ingi ningi stoka na warrant he thimu ta ingi cietagwa OnePlus citiukaga na warrant no ni thimu njeru icio ni turakwira atiriri urongerera 10% uongerera 10% iyo ri twakuhe warrant ya mwaka mugima he ingi cietagwa refurbished ni thimu iho iguritwo ni ri yahuthika no iguku iyo riu nayo ri urongerera 20% wongerera 20% of the value tugakuhe warrant ya mieri 6 guku ukigura thimu gwa phone press ri wina uhakika ati thimu iyo ona ngithie kugie ni ugucoka wewe ta brother ambassador wa phone press niki radio fairi kwisi murahe andu magithie kuria Christmas na ndi heo sati ni ukoya sati gukuritwo gwitiria na hudi ndi ona ta confirm itu ni confirm itu wewe ra riu thaisi na bado ni turera andu matikainoke Christmas matari naki nyamu cia ikeno no andu na ithu tumite icagi tofauti na ni tumenyerete ni uramenyerete ndaci guku Nairobi na ningi ni wathi kuria gicagi wa kura thitima no itura uria ritari rikuru ri thitima ni ciuraga maingi tau ndeia gwitu riria gutari gukuru ri no igwa thitima ciura na muteritwo na reke ngwire ndeia ni gwakurire ati thaici ni twamba ku notify o gatheti-ini ukamenya itura riu ni rikuru riu ukimenya gicagi kwanyu ni kuri kwa speaker ya bluetooth irio cia ni ci haha ikane kwira andu gicagi mainuka na ici na igwa wethithia tithio ngiana irio ciaku ni ndatiga sawa sawa waya thithia ni athie ndasi ucio inaga kiria riu tukona no ri ori umuthi araina aine girigiri rucio na nyuki tajire mwana ucio ni anogaga konjugo ati ni Sunday ni ndimionaga konjugo ndimionaga wikinde riu mundu ri andu wa guthi kuona giconoko ri nduinuke na murigo uyu nyamu ici cikona battery nene muno ati nyamu ino wa charge no ikuinire mathaa manana nginya mathaa 12 kugu no igwe ndi kumakia andu gicagi riu hari andu o tuti twiho twa kuhuruka o kurelax twaku twa ngari ni no no wendo gikigia tondu gikundaga kindu yes so tekero koko kwa phone press nigetha offers ni crazy nigetha maundu maku bakorwo me mega exactly igongona wonire rihana atia we ngai munene kuria ihora stadium no menya mundu na biiga kai mutheri oigwa mundu ina rurera rwa Sir James ri ati haria nginyete no ngai mutheri rwambagio ndarora kuria nyumite no ngai mutheri ndarora haria nginyete no ngai mutheri ona haria ndirathie no ngai mutheri ndimuhokeire maica makwa tondu owe ngai mutheri na ndu mehokere muno no na maundu ni magire 5000 people exactly omothe ni tuma isho tuma tukwaragirio ni mundu itagwo Robert Burare aigire keep the focus na Ngugi ni wangeni muno tondu ria igongona ria kuria mbere nduri weka igongona titariri ya Wanjiru mekaga rwimbo gukinyia view 20 ageka igongona riu andu ni makwiyumiriirie muno ona ni no ndika rimwe mucii hindi imwe ndiga riu ria kinya ndiga kurehera mbeca ona we makindugetikiaririe ngakurengera mbeca ndei ekire hinda riu ria kinya ndebirione hinda ria kinya na ona we ni uretumite muno ithuĩ turakũĩtanĩra na mafanzi maitu na nĩ kwenda gũcokeria ngatho na ndirona wĩ mũndũ mwende kwanyu muno na andũ reke mekagĩre igongona kwao tũkamenya kana nĩ mwende tie gũtũrehera igongona Nairobi
twara gicagi tumenye uria muikaranagia na andu a gicagi kiau kwanyu uratwarite kwanyu ti kwanyu gicagi kuria wikaraga kuria jikaraga rimwe nindi twara kuria ni ndamakire ndi nyoro atindire itakwete gitio kiana ati muthuri itukoretwo twindu ero mubunge witu no aikare hau ndende no we mubunge wa kwanyu no we mubunge kwanyu ni kiria wako kuu kiharu itura ritu ikara rita gukiharu ta ku muranga tauni ikoragwo kiharu niwe yu area MP na niwe ma area MP amakirie tondu ni ona hindi no ndiraiga ndari araheo ha kwaria aririe na agicoka agikara ikaria ngi gogona rigithira ndamuonire ngina na nduma riu andu ni mainukire ario ku ikarite oro hau uguo ni muthuri wa bata muno tuheaga kindu Christmas ni kuraigua kimugana uguo nigetha bahasa yaku ageka atia andu wega tubu address ya mwecimu ande de nyoro Christmas ni kwiririe reke njuge andu matowe hindu engi Christmas iyo engi yahitukire ri mwecimu ande de nyoro ni atuheire o mundu thiguku in fact content creators 9 o mundu etagirwo bahasa gwake office na tiete ni okia kugeithie no andu angimenda ati ni akugeithie atuheire thiguku ithuothe content creators na aini na tigiri 10 umere oguo na tigiri nini na ti 30 ni ona twari na mundu twari nake ngari ni ndamehutirie oguo ngeigua tayari taritu hai ngimenya ndigo tareho no mundu ucio atuheire thiguku na ndatoi ndari namba itu ni muthuri wa bata muno ngai wa muoyo aramurathima na tukimuririkania thiguku ni gikuhiriirie na ndende ni urakiona thiguku ni gikuhiriirie no uria nguganite ya boteka ndikwo kando ni tukwenda gucokia ngatho cia manya muno no menye unfortunate thing hwaini kwina maundu mahanikire andu mathi kuria the mark kuri gogona ria ngaruia kuharwo maharitwo kuharwo na ni no ta ngai tondu ndauma kuu ri ni ndathire maomborezi mathaini makuirirwo ni mamwao in fact tuikaranitie na karangu nie ku maomborezi na no ta njaragirio tondu karangu ni anjiraga tugere ku kwa ngaruia ngimwira tondu he andu hangi ndiragera ni nguremwo no igwe ingi ariho riu ndungiri haha ni ungirona taingia harirwo kwaje taeto we mutungu no ni ndamakire tu takwarwo ku murimo kuharwo ni murimo asa ti murimo niki taru jorire karangu andikite atiriri karangu yite atiriri ni twambia kuma iromo tugukua mugitwathakagire we ino tutirenda kuoreri itherũ hĩndĩ mwe nguge kĩrĩa rĩ ũhoro wa food poisoning no kwenda mara tutiyo ria kwari na tutirenda gutua cira hĩndĩ mwe gwa cucu itu ni kwari no thoni na food poisoning to nginya ati ukore ni poison mwekereirwo to ni ezaku akiuga ati thirikari ndiriraria yari gũteithia thirikari gukiarĩrĩria kwa no kayo ona aria tukimihuraga ora kwarwo no thirikari ithiĩ rĩu nĩ arathekirie ni au personally ni arathekirie ati teterati ati Gacagu akirete oguo Kindiki akirete oguo andu bakiharo no ene tutiyo uhoro wa ndeto yo no njuge uhoro wa food poisoning ni undu serious ndimwe wacoco itu ni kwari no thoni na food poisoning ndio kati ni poison mwekereirwo riu irio ri kwanja hando riũa-inĩ ri anga ta minji ĩngĩkunĩkĩrwo na foiro ri ni ukuona thina riu reke ngwĩre riu gwitũ nĩ gwakunĩkĩtwo he muthuri warutire ngina wĩira kanitha tondu gwathire rĩrĩa rũratumire mara gukona to takona utheri ari to nginya kaigwa ukariga ugakinya handu ukariganirwo uria wathia kioro kiu kingi gitari kuharu so turamendekithiria kuhona kwa na ihenya ona gwatukaga riri nona mburi ino ya maguo engi ya kurugwo wega tutu twana guku gwaku bari bathe ona gatha gicurwa ngiuma tuburi tu tutire ithako natuo tutu twa manyoya toro marathie Christmas tutu twa kimende na ndu wewe kau kaumaga mwaki kau kangerigwo uru so andu matige ku blame na ndu ringi no ukore ona tiete niki kindu ta kiu ona ndwari ya wia ndwari ya wia ona ringi ni muikaraga irio cianyu igaikara foiro-ini muno ringi ni mucereirwo gukinya na maundu ta mau igakorwo ringi food poisoning to nginya ati ni gu poison ko ni gu poison hati mundu ngiriho ni uhoro wa mande ni poison ndio ka guthaka poison atiredi gati na tukwenda kuhe ndumiri ya wendi mwega kuri andu arĩa othe marahutirio atakarangu ni mutengerie makiria mutengerie muno is a good friend of ours na pole sana ngaruye ni akoretwo iko ni maundu ngaruye nawe horera ngai ni wakwendete ngai ni wakwendete na ndakanecokie ni ndoni agicokia ni arathie gecokia ngai ni amwendete muno na cukura wa Nyairobi ari kuo na ati ndareirwo ni nda
riu nikio ndakwira miri ni tiganaga ona ndikuona ta ingiarirwo Muma kuna kwa Amaco Properties Limited. Twaririo ni mundu witagwo Bulale. Ni tuma kiria na ndathoma kaundu kageni. Niki muma na kiocini. Tuma na breakfast show. Tuko tugika maundu maingi muno tondu ndenda gugutwara ku ni guthii ugithomaga maundu maingi. Next week ndu ndore kwa Amco. Ni tugathii tuone munene kuu. Riu ni tukoragwo ni turi maundu maingi taguo na ithuĩ ni turi end of year party. Ni ari. Ona John ni ekwendwo eke. No John ni aratwĩtĩire. John nayo. Na nĩ ndĩrenda kũmĩthima nyoneka ihana ya Amco. Ya Amco ri. Tareke ngũthekio na handũ thekire biũ. Bulale ni agigututaraga ni atukaniri maundu maingi atwira focus tagu arume akimera focus ni igire andu aria maundu maria matuma mundu rumete focus thamariko ni women na alcohol we mumothe marakuhutia no mahutagia Wewe bari cio guthonda keto wi waku ngai nginya andu ndaiga atiriri itari ni ndiratangia tuta mundu uyu ekwiritwo nikwe handu ru ningi tukiuma kuu ri thire ndera ru Bulale athiri MD ni acokire arugama niwe mwene kambuni agitwira atiriri ona tukira uguo ni Bulale ningi riu ni mahinda ma mambura na guti hindi thiini wa mwaka ungikena ta ihinda riri kuguo kena wakinya ni gukunda na riu agitangatha muthenya rasmi ithuĩ nĩtũkorwo muthenya rasmi wa kambuni wa kunyua riu tariu ngithingika atia riu nie riu wendi uria ugeka no mweri 23 ithuĩ mweri 23 igakwa ona njiguire igakwa ona Tuesday ithuĩ nĩtũgakorwo na muthenya wa kunyua twĩta kambuni ya Amco tondu nĩtwĩtũmĩte mũno riu nĩtũkoragwo na muthenya wa gwĩcokeria muthenya ũcio nĩnjũĩ nĩ ngamujoini na he target ĩrĩa twĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa mwaka kwendia broti tutigetie hanini ona merirwo twĩtũme tutigetie hanini tukendia haha migunda mungituguria migunda igana ona haha ndeia nona tutigetie hanini tutoro Zanzibar Zanzibari target yo riu ni ona ndirenda guthii gwituma wiki no nigetha tuoneka ni tugukorwo na referrals na maundu ta mau so ni tugwibanga muno muno no ngemenye ukikowoka ri oho na ndio wa Zanzibar yes na ke John ratutire igongono nake ndionire atwandikira kuri WhatsApp group muri kuminenya he andu tugatorwo ndirenda guka kumithima na weto ni mwaragia ri ukamwira atiriri John to nginya ukonyua cai ati uruge cai to nginya he andu cai to niguo nyuaga utinginyua thaa 4 cai thaa 4 cai na thaa icio ingi cai iri tugathira thaa cigana menyeka kwi kindu kindu thaa thita ithi iyo ikiri nakio ona ndatira ngirora staff guku ri hana wanyita riu andu nimendaga magakena ihinda riri kambuni ciothe by the way so ndomeri yaku kuri mafans ndi ya Christmas ni ri kuri u ni twambia kwihari ni njuno tuwikaga ka ndomereri ino ya Christmas ingira mafans magoye na Christmas njega na andu mainuke uti kindu gica mata gukenanira na andu anyu ona utari na kindu no utari na mbia inuka mugakenanira na andu anyu makuonage uri ukuo andu othe no magutiganirie no andu anyu matura mari andu anyu na matigatiga gutwika andu anyu so wina kiria kinini thie mukenanire na andu anyu matigaku mugwita kuira menyeri ati gutua menyeri gwita gutua menyeri riu ati kana ukire na ngirigire ka andu ki makena makuona riu andu mainuke mathie makenanire na andu wao na muinukiria andu tuthimu inukiria muciari nie ta gutu riu atiriri Bulale igire atiriri mothe we serious aigire ati ndi mwanga family ya mudia wori macangire mbeca fulani mundu ari murwaru magicanga na ihenya muno aiga WhatsApp group ya family yanyu nikimugaga ndava ndathi ndacuthi itu akora mami niwe wandikire rucini atiri no igua nake ni ari ka WhatsApp andu magurire aciari ni matige kuboekera micii magurirwo thimu mainukirio thimu ona magagituonaga ni ngira ndi hau njugire tareke njuthi ya gwitu ngoria mami andikite atiri I'm Kenny to chat niona ngĩandĩkagĩrwo voice note ni mami wanjirwo akanjũria ati mumu wanyu nĩwe wandĩke ĩyo na hĩndĩ ĩyo rĩkĩarĩ andũ mainũkĩria aciari matigatĩkĩrwo makũre ĩkĩrĩa mũciari wifi reke onage maũndũ marĩa marathi na mbere ona babu anjire agwĩkĩra voice note aigaga atĩa korona nĩ amenyire handũ wa gũchat rĩ nĩ voice note tondũ mũthee witũ group-inĩ nĩ ataipaga mathaa mana ngira tũranagia nini dada na type ithaa rĩa kana
acoke andike na broken ngiri riu tukona ona kana ngihinyire ake atia akirekondi uria arenda kuga rekondi uria arenda kuga koguo andu mainukiria ciari thimu kuma gwa phone praise exactly muciari waku na guku ngugitumira to nginya urihe thimu yothe kasi iragwo ni 40% 40% ici ngĩũrĩhaga kuhororoka riu ndukiinukirie muciari gathimu mere ihinda rĩa kũgũrĩra mũbaba wanyu thogithi nĩ rĩathirire mũgũrĩre gathimũ kuma gwa phone ni ahutagio guo akona maundu maria mureka Nairobi ni ona ndatigire kumahitha WhatsApp ni kwi hindi ndakaga atiri WhatsApp yakwa no ĩ haria status ndahitha mami na muthe ngamahitha matikonage maundu mangĩ tondũ rĩngĩ nĩ postire ndĩkũna no rĩu ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo njĩraga atĩrĩrĩ nĩ ngũgĩ ũrathekagi ngamenya ararĩ kwa ngũgĩ ngakiona atĩrĩrĩ rĩu ari babu aje ndoraga nĩ mũrata wakwa kwĩroragira mũno rĩu ngakiuga angĩkorwo ararĩ kwa ngũgĩ makĩrorera rĩu rĩ ndakĩmuithaki ule andu ni mainukiria ciari thimu ndio turare kwa murage ndio turare kwa murage hena mutumia rokire wa miaka 80 aroiga arokite kura gitanda na gite kwa murage tondu naga tukimu advertisera araiga ati atwĩroragira tukimukenia tukiaria maundu maya twaragia ona nĩ ndĩrĩte murage bathi ya show iria itumaga contact ni andu anja tuma kwa ngugi tau nĩ ngoraga rĩu kĩrĩa ngugi mekaga tau hĩndĩ ĩngĩ ndaheanire namba ndukiaga watuma ngiri ngima agakwira nyua muzinga no ni kuri ciringi menda kuthoma kamenyeka ni bote ciringi wanatumirwo ciringi sho wikite sho ngai wiki no yothe kuma twekire sho yo akiri cio ngoretwo ngitumirwo no na cio ngicokere ni no iko iginyu ngiri riu tha ici riu ngobera bagutumire mundu agutumire ngiri magatuma kindu neni iyo ndiheanaga ya maheni magagikia kindu kinene wiki kindu kiaga wikie gakiri kana wikie mzinga twamba mahe na beyo ni 0714 64 9609 iyo niyo namba iko yakwa tia kuhura gu confirm maura gu confirm ni bote aya ndamakai ndikuga no ni bale to ba pesa ni baliku metagwo no ndietumagira itagwo Samuel Njogu. Okay, thank you so much kwenda kumewishira Merry Christmas na arĩa metikire guka nĩ ngwenda gucokia ngatho arĩa metikire guka kũrĩa ihora nĩ matumire tu maũndũ mothe matuike ma kwagĩrĩra watĩĩka na ningĩ kena mũno na tukamacokeria ngatho cia mwanya na nĩ tũkena mũno nĩ tondũ mũtwanĩte hamwe na ithuĩ na tũkanamba na kũmũcokeria ngatho mũke gũkũ gwa phone praise mũka gũkũ gwa phone praise mũgũre thimũ mũgũre speaker cia bluetooth mwĩbange mũgĩthiĩ gĩcagi maũndũ mothe na mũndũ wĩ nja na ndũ watũmanĩre mũciari kwanja gũkũ gwa phone praise mũndũ wĩ nja no hote kũrĩha M-Pesa through M-Pesa back transfer kana all means all the cia gũtũma mbeca ndũmĩrĩri yako kũrĩ John wa phone praise John wa phone praise tukumucokeria ngatho ni ona gugitwandika tukona mbeca cia thigu kuna undu wa bata na kuona ni tufatie tondu kwina andu aingi mareka content guku na akona ni tufatie na ngina itu twikana na gikuyu na akona no turare heki customers kwe hindi ngi uthia ukoragwo ngoro ni andu kuri makeke kwani munauzia wakikuyu peke yake ukorigwo atiriri ui ahete andu othe by the no kwe andu moragio uguo tau John ahete ngina andu ta demo Facebook na moka makari githweri so kambuni ria wakora mundu akiaria gikuyu ri ahetwo ni undu wa reach yake tau we ngugi ngina interview cia kuika na gikuyu no ngiuka wiki undu na githweri haha ndungiria so ngera mafans matu understand na tukera John ni thengi muno na gutwika atia ora gutwe wira mwako ucio wothe thank you very much na no tugukuhoera next year ugituririkane na mundu mothe ni mekwagira so your brother ambassadors wa kambuni ndugicokerie kure wi brother ambassadors ngathoro nao murage the brother ambassador wa kambuni ta Modern Furniture Pacific ni murage thank you very much kule twendagia ite the brother ambassador wa kambuni ta Amco Properties Limited phone praise the phone praise Kenya the kule kwa Odibet na ona kwa Johi na rita rä ndäingira kä campaign igätagwo ya Senator Keg tondå nä tå renda anake atä rä to nginya å nyue njohi icio cia gå thimwo na andå tå renda manyue njohi ya kuma gwa Kenya Breweries å raingä ra rä nä ndutaga kuo no ndä promote njohi ĩngĩ no rĩu ndithembe no ngũkorwo ngĩingĩra Senator Keg ona ngai oka nĩ ndĩrathiĩ Total Energies na bado nĩ go Predator nĩ kambuni ya nja wa bũrũri maũndũ mothe nĩ mega Predator nĩ mĩũĩ nĩ sponsor wa Chelsea wow that's beautiful tukamũcokeria ngatho mafans maitũ na kwa Jujeci
Kagoni ri ajerie ngugeithie although ni arucite tata wao no ni no nyende murata ta Kagoni maigio no kora arata ya hakuĩ ti gũkũrĩha makũrĩhaga mũno no nĩ mũrata mwega. Nĩ mũrata mwega. Ngira rĩmwe ngĩyũragia atĩ Ngũgĩ Ngũgĩ nĩ kũrĩhana marĩhana na Kagoni kwĩra na kĩũria no nĩ he mũndũ ũiguaga kũrutĩra wĩra na ngoro ĩmwe mũndũ mũrutanĩtie kũnene na he arata hona ngire ndũiguaga gwĩtia mbia ona angĩkorwo na mbia ciaku na andũ nĩ nyonaga Kagoni nĩ mũrĩ ndũ mũno mũno tũrĩ maũndũ maku moyaga tarĩ make kwa Kagoni gĩcagi nĩguo nĩ Gaturi. Gaturi nĩ Mũrang'a Gaturi Mũrang'a na kwanyu nĩ na gũkũ na gwitũ nĩ Kĩmende. Ni ndeto cianyu na wewe na tiwe neighbor wakwa ndeto cianyu na Kagoni ni uri njira ni atia mwekete no he arata ningi maturanagia ni thiri he kaundu mwonekaga thiri ukona tuikaranie tuwe tondu mundu twahitania ri guthi kuruta thiri umenye kwina arata mundu ahoyaga matikana guruke matikana ibore thiri ciaku ugata Kagoni tari tawe ndi burata na riu njurie ri tondu arata ungikona arata mendu guguo ri mutumia Kagoni ni akwendete muno tu Jori aterere we ni burata uriku ungihoya ndakaguruke ndakari ndeto ciaku ni ndi arata ingia agime ati Nairobi County Nairobi County ni barakuhurira kundihia kanju na ni ngwikite ati ndagwatirire ti kiria na ni ngurihite he na arata ta andu metagwa mutha angi metagwa Njoroge andu twaneka maundu maingi muno nao ingihoya matikana guruke na mwathani araturia andu acio mecumba matikana njuke. Thank you very much. Asante sana, thank you to moko wa for president ni joni ni waguthuka handu ona gutuonera ndeke cokagia ngatho waigio kundeithia biu nguguteithia ngina riria ukona utheri tondu nawe uko muthuri wa bata niona nderire andu ati ungiona mundu uthuire Ngũgĩ ucio ni ari kauru we uthekaga ukoneka to tari na uru Ngũgĩ ona ungikorwo umenete we ni ona ndia kwendete ndwanyendete tondu ni atiri handu andakarage ndamuona na Wanjiru ri kabangwende tondu ri kuona na Wanjiru munyitanite ciende ndu iruni uikirie nguo haria enyera gukuha mucibi na ndangĩnjoha ngaruka ni ndeno yakwa raconoka niyo no ndikuri andu makorwo bendugo uguo tu ni nyona ni akwirite muno wana ukiona riu ukorawe ukinyendereho ngiona ngwende handu andakarage so thank you very much thank you very much moke ukugwa for until next time asante nithu tutikaga ndeto cia kumuhe bata no gugekeka kaundu andu maharwo tugoka tukayana Ngũgĩ we by the no twambie podcast. Ne twambie podcast ndi. No twambie podcast. Ukaheaga uhoro ni no guthikiriria. Riu ri posta go kwao. Tuli posta season 1 gwakwa. Ewe ke ndugagitwa Ngũgĩ. Ndi uheaga ndeto njega cia gwakwa ri. Ndurekere iyo tubikaga iyo. By the ni tulika podcast eni. Tutomia next year. Itage kadingi kigura maiki ona YouTube ndirari ho guo. Asa to ekatiriri na wega twambie kumahariria ri turiaga ka topic kana ngo ni ndeka 15 tukaria ga story ugekira kaundu kanini uguo tugagekira tugacoka tugakarenga gagekira na ningi guteithie thank you othie kwa top shota mere mambe subscribe YouTube channel ya Mbote makama makagia no kwa bata manapata Ngũgĩ nta makadiposta no ta makado yani manyendete tu wina subscribers igana ngiri 52 na diposta how kundu iterega ni mwenyewe na wewe atu le mateseka ukinyigana tutakwambia podcast next year. Thank you, God bless you. Top shooter. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years.
All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uthi na mbere na gutuonia na njira ya gutwirorera na njira ya gutusupport ni njokagia ngatho cia mwanya. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu. Riu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ngorwo ngĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩmemerekia. Mĩaka 15 mĩthiru Ngugi wa Karanja nĩ okire thĩinĩ wa Murang'a County, noka thĩinĩ wa Murang'a County ndiũĩ mũndũ ona ũrĩkũ, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai thutha wa gũkinya gũkũ Murang'a County Ngai agĩtũteithia tũkĩmenyana na andũ aingĩ mũno na ngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthondeka mathagu maitũ ma gũkorwo twĩkinyĩra andũ arĩa aingĩ o ta kuongereteteka. Mĩaka 15 ĩkoretwo rũgendo rwa mĩambato na mĩikũrũko, rĩmwe gũikara wega rĩmwe gũikara ũru, but o tũrĩa kwĩragwo atĩrĩ kũrĩa ũru rĩ gũtikagiria ũkũrĩe wega. Ũmũthĩ turakũngũĩra kana ndirakũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũmemerekia rĩrĩa ndokire gũkũ Murang'a County na ngoretwo ngĩikara gũkũ town for the last 15 years na nĩ njũĩ nĩ thondekete arata aingĩ, amwe acio arĩ inyuĩ mũranjĩndorera mũthenya ũmũthĩ. Thutha wa mĩaka 10 nĩguo kĩheo kĩnene mũno gĩatuĩkire gĩa gũciarwo na nĩyo TV na YouTube channel ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC TV. YouTube channel nĩ mũtambo ũkoragwo thĩinĩ wa YouTube na nĩ TV ĩkoragwo ĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o tora kũngĩhoteka kũhĩtũkĩra thimũ ciao na nenda-inĩ ciao, na andũ makahota gũkorwo magĩtũkinya tũkĩmakinyanĩria ũhoro kuma kũndũ ngũrani ngũrani, na nĩ ĩkoretwo ĩ rũgendo rũnene rwa ikinya gwa ikinya. Mĩaka ĩyo 5 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie na tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũkĩmemerekeria andũ amwe me Kenya, arĩa angĩ me nja ya bũrũri na kũndũ ngũrani ngũrani kũrĩa tũkorwo tũkĩamũkĩrwo na njĩra nene. Rĩu Ngugi wa Karanja MC TV nĩ ĩkũrĩte kuma subscribe ũmwe nginyagia subscribers 355. Rĩu nĩ rũgendo rũnene mũno Ngai atũtwarĩte ikinya gwa ikinya na nĩtũmũcokagĩria ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Thutha wa kĩheo kĩa Ngugi wa Karanja MC TV gũkorwo ĩkĩambĩrĩria, Ngai nĩ athiĩte agĩtũteithagia gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno torĩa kũngĩhoteteka na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o torĩa Ngai agĩtũteithĩrĩria na tũgathiĩ tũgĩkũraga kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na tũgakinya subscribers 350. Ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno na tũkĩra Ngai nĩ wega. Ngugi wa Karanja MC TV nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe andũ aingĩ mũno mĩeke ya gũkũria taranda ciao kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na maũndũ mothe makahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyĩra andũ aingĩ mũno o tora kũngĩhoteka. Ũmwe wa maũndũ marĩa twĩtĩagĩra ta Ngugi wa Karanja MC TV nĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria mathomo ma sexual reproductive health, maũndũ marĩa makoretwo magĩte andũ aingĩ mũno gwa kahinda kanene. Thutha wa kwambĩrĩria mathomo maya na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Carol your health coach ũrĩa wĩtagwo Tata wa Mũrĩo, na kuma we gwĩtwo Tata wa Mũrĩo nake mama wa Mũrĩo agĩciarwo, tondũ maũndũ marĩa twataragĩria nĩ gũtarĩria andũ maũndũ marĩa mageragĩra na mĩrimũ ĩrĩa andũ mahotaga gũkorwo magĩtarĩrio ya thiri, tũkamatarĩria na tũkateithĩrĩria ndawa iria mangĩhota nĩgetha gũkorwo magĩkũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Thutha ũcio Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho all the partners arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra, tondũ nĩ twambĩrĩirie project cia gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno matehotete. Thutha wa gũthiĩ icagi-inĩ
na guthii kundu ngurani ni twariarize tukiona ati ni kuri andu ingi muno ona gikorwo ithuĩ Ngai ni aturathimire tukiuma thiini wa maundu-ini maria twageragira ni kuri andu ingi mario mathina-ini maria mageragira kana mathina maria mothe twageragira kwa muhiano amwe a mathina mamwe twatunganaga namo ni guthii gwika rugano rwa mundu no tweka rugano rwa mundu tugakora ndari na nyumba ringi akomaga rungu rwa muti ringi nyumba yake ni amomokire na ringi ndari na uhoti wa kwiyakira na tukahota ku understand tugeka atiriri kwa muhiano ri nigetha mundu ahote gukorwo agiaka nyumba ri ibati rimwe ria 32 gauge ri riumaga 800 ringi ma 50 mundu thia kibarua angigacokanĩria mbeca icio nigetha ahote gukorwo agiaka nyumba tukiona ni uhoro muritu na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV tuki ministry ya gukorwo tugiakira andu aria matehotete igiciarwo kuma hau imwe kwa imwe na tukiambia gwakira andu ningurikana mutumia wa mbere twakire tunyitanire na atangathi angi etagwo Suzu Phyllis wa itura ria Gaturi na uria tukoretwo tukimurugamirira nake kuma miaka iyo 5 nginya hau tukinyitie mundu witu wake ri gukorwo tugiakira ni ciana ciaturaga na guku Kandundu matiganirio ni aciari yao nyumba yao ni kugwa yagwaga na muniko wa mbura ni wokite andu acio tungiagire kumathara umuthi uyu turaria matingikiriho Ngai atuteithirie na tukihota gukorwo tukimakira nyumba ya ihiga tuteithirio ni mafans aitu na thutha ucio tukimakira nyumba na tukimahindo ciothe cia nyumba na kuma ucio tukioya mwanake wa muci ucio na ni tumuthomithitie na twina uhoro mwega ni ati ni ararikirie kirathi gia form 4 kuma hau uguo Ngai ni atuteithitie na tukahota gwaka nyumba imwe nginyagia nyumba 65 65 houses na Ngai atuteithitie muno hindi twambirie ministry no tukiona tondu tungihota gukorwo ringi tugiaka nyumba cia ihiga uria turikaga ni ati ni gwakira nyumba o mundu nyumba ya standard tugathi tukoya nyumba na mahiga tukamwikira mabati tukamwikira cardboard na tukahota kumuhe ite na indo ciothe arabatara cia nyumba kuma hau mundu agakorwo akiambiria muturire wake miaka iyo 5 o toguo ndoiga ni twakire andu 65 na tukamahe nyumba tukamahe indo cia nyumba na tukahota gukorwo tukimateithia meme thiini wa mathina-ini maria mari imwe na kisi yana tugegia muno ni ya muthuri twathire na guku mwena wa Kambirwa tukimukora rungu rwa miti tumuko aturite aikarite rungu rwa miti makiria ya miaka 20 Ngai ni atuteithirie na atuteithiriria na tukimwakira mucii na twakumwakira mucii akiingira thutha wa kumwakira mucii aikara ta miaka 2 o ringi tugicoka tugitwo tukirwo muthuri ucio ni ahuruka ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV tukimobilizana tugicokanĩrĩria mbeca tukimubangira mathiko na tugithi tukiruta wĩra ucio no gituika gukorwo kirikirira ti andu eri kana atatu twanatirwo magite andu akumathika ta Ngugi wa Karanja MCTV na tugathie tugakorwo tukimathika na magakorwo makigia na gitio o ta andu aria angi mathaa matingĩnjĩtĩkĩria ngoro ngĩkuonia nyumba icio 65 65 houses no nĩ njũĩ no ngoro ngĩkuonia imwe cia nyumba iria ciothe twanakorwo tugiakwo na nĩ njũĩ amwe aria twanakorwo tugiakira marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makiona nĩ tũkũmeta haha amwe makorwo magĩtũhe ng'ano ciao nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gucokeria ngatho CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni uria wokire na akinyitana na ithuĩ na tukiambiria rugendo rwa gukorwo tugicenjia miturire ya andu na Ngai ni atuteithĩtie kwetukira unyitanĩri witũ nake gukorwo tugicenjia miturire ya andu ingi muno tura kungĩhoteka imwe ya family ya twanaingira kuu na njĩra nene muno tukorwo tukimateithia ni family ya mundu witagwo wa Karitu andu ingi ni moi Karitu andu angĩ nĩmwe nyina wa Karitu angĩ nĩ moi Kahũni acio othe ni amwe aria twanakorwo tukiingira mĩciĩ yao na tugakorwo tukimacenjeria miturire ta ũrĩa Ngai witũ atuteithirie kwa muhiano tukiingira kwa Karitu ndarĩ na nyumba aikaraga na thina Karitu ndarĩ naguo othe nĩ marĩ thĩinĩ wa moritũ-inĩ maingĩ no kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa Ngugi wa Karanja MCTV na Promito Limited nĩ twahota gũkorwo tũgĩcenjia na kwona family ĩyo kuma hau uguo maimĩte nginya hau uguo makinyĩte na hau makinyĩte nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatwara gĩkĩro kĩngĩ amwe angĩ manakorwo makĩbenefit thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno nĩ andũ metagwo baratha nĩ athuri a itũra amwe manoneka ta marĩa atiganĩrie no ithuĩ tũkamanyitanĩra kũhetũkĩra CEO wa Promito na Ngugi wa Karanja MCTV kũmacokia riri kũmahe gĩtĩo na oro mũndũ thĩinĩ wa baratha team nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ na agĩa na mũciĩ maica make magatuĩka ma gũcenjia undu ungi wa bata muno wa mwanya muno na no ndiracokire CEO wa Promito ngatho Mr Jimmy Kagoni ni undu wa gukorwo ati baratha ino o muthenya ni magia na irio cio o muthenya marihiirwo makarĩa goro muthenya nigetha miturire yao ithi na mbere kurwe gikara wega
kwena andu ingi muno ingithi na mbokoro ngihutia na no ngwe amwe kio gucokeria ngatho Simon Mwangi CEO wa Train Africa kwetukira uteithio wake kuria tuko tugithi nake mashinani uko tukihutia miture ya andu ingi muno tora kungioteka ngatho ciakwa cia mwanya kuri Mr Mwangi na Train Africa Properties Limited ni ngwenda kumucokeria ngatho ni kuria mutwanite hamwe na ithi other partners ni ngwenda kumacokeria ngatho Mavohi Safaris na Phone Praise na ngigera mathie nambe na kunyitana hamwe na ithui ndingenda kuriganirwo ni muthuri wa bata ukoretwo agitunyitira kuma hindi twambiriirie rimwe ria tuguthi gwakira andu mucii ni kuona moritu maingi muno tondu andu amwe ona matingiota kuhota kwikirira mai in partnership na kambuni ya Moasco kwetukira engineer Daniel Ng'ang'a ni atuteithiriirie muno gukorwo tugiakira andu ingi nyumba na kumekirira mai na agatwikira ateguturihia ngatho ciakwa cia mwanya uciamukire ni ngwenda kuya mweke uyu gucokeria ngatho all the fans aria makoretwo magitunyitirira aria makoretwo magitusupport amwe magatuhe indo ciao amwe makaruga hamwe na ithuĩ na mahoya amwe makaruga hamwe na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV ni tukumucokeria ngatho ni tondu wa kuruga hamwe na ithuĩ ni ngwenda gucokeria ngatho all the leaders present aria matunyitiriire na njira ngurani ni ngwenda kumucokeria ngatho in a very special way amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa gitina ni ngwenda gucokeria ngatho my family aciari akwa mutumia wakwa ciana ciakwa andu aria othe twitanitio nao aria matumite kiheo giki gitwiki ya ukorwo gikinyira andu ingi muno na njira ya gukorwo tugiteithiriria andu ingi muno ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ucio in a very special way ni ngwenda gucokeria ngatho my wife Mama Blessing Mama Olivia Mama Taria ni ngwenda wamukire ngatho ciakwa ni tondu wa kunjitikiria nduike mama wa murio o uguo ndari nigetha hote gutungata andu ingi muno tutiruaga ndindikaga na ni uheaga uteithio ro wothe ingenda hari wira-ini uyu no ngwenda gucokeria ngatho andu aria moka kuheana ng'ano ciao thiini wa channel-ini itu ngamucokeria ngatho ni tondu wa talent cianyu amwe mutunyitirire all the talents thiini wa guku without mentioning any ngamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikagira guka gutuheaga ng'ano na no tuguthi na mbeko tugicenjia miture andu ingi mutura kungiteka umwe wa itanya ritu na mahoya maitu korwo Ngai atuteithiriria tukoretwo tugiikara rungu rwa muti Ngai agituteithiriria muthenya umuthi na Ngai atuhe hinya kwetukira uteithio wanyu no uteithio witu tunyitanire Ngai agituhe mucii tugie na studio itu haria turitungataga andu ingi muno aria mangienda gutukinyira mundu ngenda gutuhurira thimu nigetha tukoimaga one central point tugathi gukinyira andu ingi muno mashinani nigetha tucenjie miture andu ingi muno turakungiteka kaidini gaka twakite nyumba 65 Ngai agituteithia twina target ya gwaka nyumba 1000 tugikinyira andu kuria mashinani kuria matangikinyirika nigetha tute gukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno turakungiteka uteithio uyu maundu maya mothe mahanikite ni tondu wa guteithio ni Ngai tugacokeria Ngai witu ngatho kuri mwathani riri ngatho na gitio ni kuri mwathani na wa mwisho we ukite thiini wa igongona riri Ngai akurathime Ngai agwike wega na athi na mbere na gukurathima ni wega